Aya nĩ aikari kuma itũra rĩa Gatĩko gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mathĩra kauntĩ-inĩ ya Nyĩrĩ, arĩa moima na matũkũya maingĩ na kuga ciigana nĩ ciigana gũkũ makĩmenereria kĩrabu kĩmwe gũkorwo gĩkĩhingũrwo mathaa marĩa matagĩrĩire. Aikari aya moigĩte mwendia wa kĩrabu gĩkĩ akoretwo akĩenderia ciana ciao njohi kuma mathaa ma rũcinĩ nginya hwainĩ ũndũ ũrĩa ũtũmĩte ciana ciao cihane ciĩgĩgĩ. Na agacoka akarehe gĩconoko aka ciana cia cukuru ikiuma gũkũ ikiuma cukuru irakora mũndũ ũikarĩte tarĩ njaga kuonania njaga yake. Koguo nĩkĩo tũrenda ciana cia cukuru tondũ cukuru ĩrĩ hakuhĩ ehutio gũkũ. Rĩu kĩrabu gĩkĩ rĩ, nginya nguo iria ekĩraga haha na nĩ hena ciana cia cukuru, mwana aroka agakũria mamu, he mũndũ wĩ harĩa ekĩraga nguo ihana ũguo nĩkĩ, ũkarigwo nginya ũrĩa ũngĩra mwana ũcio. Oho aikari aya nĩmakũmithĩtie ciĩko cia hũra thoni cia mwendia wa kĩrabu gĩkĩ gĩa ica ikuhĩ arĩ gũcina nyũmba ya mwanake mararĩ ndũgũ nake. Arathũkia anake aitũ, agacoka akoya akahũthĩra biacara ĩyo kũindagia indo cia magendo kũu ta ngũkũ na indo ingĩ na ndawa cia kũrebia. Anyitire mwanake witũ, nĩ mwanake mũnini ona ti wa rika rĩake, akĩmũnyita akĩmũtua mũthuri wake, na ndĩ mũira nginya nĩ maratigithanĩtio kĩa macimbi ĩyo nĩ thigari. No rĩu mũthenya ũrĩa acinire agĩetha mwanake nĩgetha athiĩ amũgarũre, athire agĩthiĩ agĩtũgarũrũka, no matiarĩ hamwe, no athire agĩtũgarũrũka nĩ ndeto iria aheirwo. Kũringana na cibũ wa itũra rĩrĩ mũnene Mathenge oigĩte nĩmamũkĩrĩte mateta ma aikari na nĩmathĩte mwene kĩrabu kĩu gũkĩhinga. In fact, as of now, she has confirmed kwamba anakuja kuchukua vitu yake aweze kuhama katika eneo hii afanye mambo yake biashara zake mahali pengine. Rĩu aikari aya nĩmarakaĩra thirikari gũtacũkĩria mwendia wa kĩrabu gĩkĩ ikinya rĩa kĩwatho, makiuga ona thengia wa kũmatha ũteithio kuma kũrĩ maabitha a borithi gũtirĩ ũteithio marĩ marona. Twathiĩ cira kĩa macimbi borithi ĩkoya statement, twacoka twakinya kuo ũkagarũranio, akaiya mwanake ũtukũ magathiĩ kũrara kĩrabu kĩrĩa gĩtagwo SK ĩrĩ harĩa Marũa, agahenia mwanake agarũranie cira nĩwe wacinire nyũmba.